nderire Ngai angikorwo ni magatonya akorwo matigatonya muoyo-ini ni ndukanahe mwana ureke akirie miaka 12 tondu hau niho judgment uria uramenya ndakaingira ukareka akue ni ngurira mutumia ucio wakwa hembete okire nawe kirite kiara giki gold pure gold kiara nona ni Ngai uracoka kuhithuriria niguo ni kama soneki na muiritu ucio eni kaora ciria ndarehagirwo muiritu o uguo no agirirwo ni kuya mbeca cangithie cia kuracia kamutugo kau kia iguru muno turathondekire ngurubu turathie kuracia ni mutumia wakwa ndenda kuracia ugathondeka ngurubu ugekira arataku o mundu 5,500 mutumia utarari mwaganu ri wacoka gukora kimundu kiria murata waku urakerera ecerithĩria gwaku ukaigua ni moya na makanjia kwagana angiaga kwagana nake niki na mundu ucio ni arutite mbeca cia kuracia gwa ithe nda profesaire tugiuka guthura Ruto ngira andu Ngai ni ekumuhe muthamaki mwendete no agikinya gatagati ni agakorwo ari dictator na inyu gikuru ni inyu mugakorwo muri andu a mbere kuhurwo niguo tondu mutire mitwe na ungikorwo wiho na nduri wekira tatu mwiri tiga gwikira okay tondu tatu yo wekira tatu irehage conflict na Ngai okay o hau amekirira kairitu kau kare kahonoki kahinyiririo ni muhunjia giti-ini kia ngari kia Nissan thutha magithii umoja kihamba to nyondo gakinjira ni ndathie na ndigacoka kihonoko-ini angikorwo ni undite uranjika maundu ma ndahurirwo thimu ni mutumia o mwanjira atiriri arega kuhurirwo thimu ni mamu wao akamwira ng'ania ni thiete ikiro ciothe no nigetha heo tongari we no hingiriirie na we no rendeka no rutwo igongona muthuri ucio arakuire ena gakubia kau gegatwika ngu nwini gake ahirwo kwa muganga anina na komea kabote gatari na muthuri ucio agikua kare o mutwe nyondo inyu mwitikite go subscribe na gukorwo mugitu follow na ni nyendaga gukwira maundu maria ndina mo tariu ndina broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni broti ndirakorirwo ndatangatha hindi ingi I think riu ni hindi twathie kunina thiku inya na ndona andu ni mubukite piu actually broti cio ngwiciria tukenina wiki hati gukorwo hari tondu ndiramwirire broti ni riu kuria stironeka by the way migunda ndironeka kuria na ne hindi ndaturaga ndimwiraga ngamwenderia broti cia 99 cia 100 ngamwira mutigure na andu aria makihotire kugura hindi iyo ni njui ni makenaga tondu ni mamenyaga ti gute mateire na kundu kuria migunda ya turangitwo na gikuyu gitu na inyui muragia handu hangitangathitwo guo mugatengera kuo taru he mugunda ndathire ngikora handu mugunda ta wa more than 100 acres waturangitwo wothe broti ni wendetio na riu ngakiuria atiriri more than 100 acres ri icio ni broti makiria ma 700 uguo andu acio riria magatua guceto handu hau ndirenda riu wone kiu ni gicagi kigima kundu kuu ni gukura na broti citinangitio cigatinangio riu na tuthiaga gwetha broti iria kuria twendagia tene tutionaga na nikio ringi ukuona na ni ndaikara muno hangi ga gutangathira broti cia naku tondu riu ona ringi muraigwa mukerwo migunda ngano muthire muone anga kundu kunene muno uguo ri riria riu taru ndarehega project ya kadena kuri itikira guchangamka na ni ndirakwirire ni thoni no conoke angikorwo ndambiririe gutangatha broti 5 years ago cia 99 na ni uthikagiriria na we no hoti na nginya tha ici nduro wagurwo na kamwe hau ni ndakwira conoke ringi at least kamwe tu ukiugage hindi ria sai mwatangathaga ni ndahotire kugura broti kamwe nuona broti ici ndina cio kwa ihinda riri ndirakwenderia 160 160,000 Kenya shillings ci haria githioko na stiri handu hanene kuma barabara-ini ni kindu mita 100 mau na video ni wikiriro hau umione na installment ni tumuheaga installment plan ni wona kiria kinduraga muno ni kuona ati nginya ni urero rihe na thire na no kuigino installment plan ni 180 wigirire 50 kana wigirire kiria wina kio provider ni ukuhota kuriha na mieri 8 njoke ngwire undu ungi director aranjirire atiriri riu mundu wa cash mundu renda kuriha cash tikuga ati ni utume mbeca ciothe 160 ungihota kuriha na mweri umwe tugugutirita mundu wa cash 160 ungihota kuriha na mweri utakuwa umenunua kama mtu wa cash uguo na hiyo ti opportunity njega muno mwe karibu sana undu ucio ngiri
nä atä wenda kå hå ra namba ya tayari ya thimå nä 0715 99 9909 0715 99 9909 nona nä nä ngwäraga no nginyire na 0724333313 andå arä a må kwenda gå thiä site visit Saturday kwina site visit mwĩharĩrĩrie mũgathiĩ andũ arĩa marenda gũthiĩ site nĩ mabungĩte na nĩ magathiĩ na gũthiĩ site visit nĩ tũhũ ndũrĩhagio kĩndũ o gĩothe wobici harĩa Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania nĩ atĩ we ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũciari kana wĩ mũthuri wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na no wende gũkorwo ũgĩũka gũkũ gwitũ gũthomera gũkũ gwitũ twĩna kothi iria tũraofa na ndĩrakwĩrire twĩna indo ta ICT na twĩna ICT nĩ maũndũ ma IT ũguo computer studies, maũndũ ma computers, computer packages and digital skills. Actually computer packages cito nĩ tũci advance ite mũno to computer packages tũrakũhe nginya digital skills tondũ gũkũ nĩ mũithio tũkoragwo twĩ digital twĩkaga maũndũ ma digital ũguo rĩ kaũndũ karĩa gothe tũrakũhe gakothi karĩa gothe tũrakũhe gũkũ nĩ tũrakuongerera tũmaũndũ twa digital tũrĩa tũngĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũrakũhe indo ta cyber securities and ethical hacking film production na ndigwĩciria thĩinĩ wa thukuru iria ciĩkuo na ndigũkĩenda kwaria ũguo mũno no maũndũ marĩa tũbundithagia gũkũ ma film I think by God's grace nĩ ũkaigua twĩrĩtwo we are the best tondũ tũndiraga na andũ professional na niĩ mwenyewe ndĩ mu film nĩ mũĩ ũguo nĩ njikarĩte thĩinĩ wa industry for so long ũguo nĩ ndĩramenya nginya mwana ũcio akiuma gũkũ athiĩ ground-inĩ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ndagathiĩ gũikara ũguo kana kũrũgama oro ũguo photography videography na nĩ indo professional digital journalism maũndũ ma digital journalism nĩ tũgagũbundithia we ũgakorwo ũgĩthũkũmĩra mbeca ciaku na online rĩu ũgakorwo wĩ journalist wa digitally digital marketing content creation graphic design web design and development DJing wenda gwĩka DJing wenda gwĩka indo twĩtaga networking fiber optic and CCTV installation we have all those things here na thukuru no itũ nĩ registered na twĩ wenda diploma wenda certificate wenda gwĩka short course wenda gwĩka skill based course we have all those courses over here na no tukinyire na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 kana 0113 50 40 43 na ũndũ ũrĩa mwega mũno bado ũngenagia wa gũkũ nĩ atĩ ciana icio citũ cioka gũkũ kana andũ arĩa othe maroka gũkũ nĩ tũgũ find time tũkamarĩria nĩ ũndũ wa arĩa morĩte at least makaigua me mũciĩ na nĩ mararĩrio na njĩra ĩrĩa njega makarũngwo na magatarwo wega so mko karibu sana yes karibuni sana siku ya leo na ithuĩ tũrĩega mũno twĩ haha twĩna Evangelist Martin Ndongo yes na no tũrathiĩ tuthiĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai another thing nĩ ngwenda gũtarĩrio kaũndũ kanini Evangelist ũtanambĩrĩria twĩna video igĩrĩ tũkoretwo twĩkĩte nawe na ĩgakorwo rĩngĩ nĩra he kaũndũ YouTube mara introduce na nĩ ngwenda kwĩra andũ ti niĩ ndĩreka ũguo tondũ nĩ hũrĩirwo nĩ andũ makanjũria Saimo mbona unaweka hizi video za Evangelist autodub ona shaitani atarakĩenda cithiĩ ndakwĩra ti niĩ ndĩreka ũguo ti niĩ ndĩrekĩra autodub that iyo yokaga automatically from YouTube no ngenda kũmĩruta wĩ thimũ-inĩ yaku yo ũrathikĩrĩria nĩguo nĩ harĩ handũ setting mũndũ athiaga akamĩeheria ona nĩguo ngwendaga kũmatarĩria ũngĩkorwo wĩna thimũ yaku teno yakwa rĩ wahingũra thimũ ũkore nĩ ĩrakũrehera ma translation macio ma wanarĩ click to that video iyo ucoke haha igũrũ nona haha igũrũ on your far right haha ũguo mwena ũyũ wa right hena ka icon gaka ga settings gakoragwo kahana gakĩrĩa getagwo atĩa setting gakoragwo kahana nĩ ga tool ga setting click that tool wa click that tool rĩ nĩ gũkũrehera toindo fulani tuikũrũkĩte hau quality hau niho cenjagĩria quality okorwo nĩrenda kuona video na quality njega no wĩkĩre 720 1080 ũguo hena playback speed ũguo hena captions hena handũ handĩkĩtwo audio track ũthiĩ hau ha audio track wahihinya audio track rĩ make sure no wamĩkĩra in Swahili original no anyita Swahili original wamĩkĩra in Swahili nĩ kweheria nyamu icio kana French either Swahili or French ndio thimo yaku ĩgũkwĩra kĩ ũgũkora rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩra misbehave ũguo rĩ yandĩki a autodub in English nikio reka ũguo no rĩu wamĩkĩra in Swahili original or French itakuwa sawa kabisa ngwendaga gũtarĩria hau tondũ twĩkĩte video igĩrĩ ngona hena complaint cia kuga atĩ ndĩrĩ na thauti
no cio ni shaitani na ni muhote katika jina la Yesu. Amen. Uko mzima kabisa evangelist. Yes. Ni ndio kuwega twacemania ihinda ringi niguo. Amen. Ndamugeithia eroreri ya TV ya Simon K. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenirinda, ndimwendete muno tondu njui ari ona undu mwega iguru riakwa kana undu anjigire mbere ndi guku thi na ngakinya niguo. God is good. Amen. Tucokie ngatho Baba, katika jina la Yesu tuoka mbere yaku, we cover ourselves with the blood of Jesus, and I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Na katika jina la Yesu Baba, maneno ambayo tunayaongea hapa tika kureka shaitani amahakire rĩera-inĩ andu magage kuigua ndeto kana gweka translation itaramenyekana nĩ cianako. Shaitani na mahinya maku na destruction ciaku twagukinyiriria thĩ wa magũrũ maitũ na ndũrĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. I cover you all with the blood of Jesus. Holy Spirit, take control. Tunapoongea na Simon, ni Roho Mtakatifu nena ndani yetu. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwonokia witũ. Amen. Karibuni sana. Nimeokoka. Amen. Nderirwo hingo ĩmwe tũgĩũka kuona ndekoretwo nderwo ĩkĩrage video ithatu mitandao ni kila wiki rĩu rĩ ndikakora ndirekĩra gwakwa nginya ndoria Kristo rũcinĩ wanjĩrie njĩkĩra video ithatu mitandao-inĩ na ciakwa nĩ ndĩraremwo kanina nginya thikũ 10 rĩu rĩ nĩrĩo ndaririkanio na kũrekĩra no mitandao-inĩ rĩu thirĩ weka atĩa wathira otherwise nimeokoka. Yesu ni Bwana niguo. Issue no ya ciari na ciana na mathina na andu kumenana ri iguru muno tondu ona andu aingi aria mahurira thimu ngamoera in fact tikuga ndio ya thimu Simon ni thimu ni njoya no riu kiria njikaga ri ukiaria na thimu imwe ta ndagika 5 ni ihuritwo thimu 7 niguo no na icio ciathi uguo riu ciathi thimu 7 ndingimahurira gueria guka in fact ni thiaga ngona ndirenda gutinda ngidisturb ni mundu ngathie ngaingiria ngari handu park gahoria kana ngamikira oni wako ngekira AC ndahota kunina hau mathaa 3 ndiroya thimu yothe ereka atia iria ndahota na ringi ukahurwo na WhatsApp na he mundu urahurana no mokolo ndiruro kwanja wa WhatsApp ahuriro na no mokolo hiena atere interfere na iria ti ati ndioyaga thimu guo andu marenda gutua aria njoyagira ri ndimoyagira ta we mutumia ahurira rucini nja ndahoya Ngai aje ndamwira woe thimu yakwa erwo muhurire ni ekuoya ngukira kuhura bathi ona ngiro igoti riakwa he andu ndacina na bathi mugithie kuoya mutumia ucio he andu ndacina igoti riakwa na bathi ngihura rucini na ni mutumia wahura thimu ndio kana ahoguo ahura thimu nderwo ndimuoere riu kithi kumirora haria ngumigirire ri ndariganirwo bathi ri nguo iguru na coka ukora ndi acida na ndoera mutumia ucio no igwe ni kuhoya nyitie ona inyu murahurira thimu tikai kuhurira tu aba kuhoya Ngai nigetha eke atia tondu andu aya ni aingi nona ona he mutumia urajirire aracokeria Ngai ngatho tondu akuhurire twĩ nawe ngimwirora twĩ nawe ndikarori hare mukawa-ini na ngio akiuga thengio kwĩ Ngai na tugicoka ndatondiaririe nake ngimwira ndauma twatigana naye ni ngumuhurira ni twatigana naye ndaingira ngari ri ngimuhurira he kaundu gaka gathina na aciari na kumenwo niguo tamenya mwende kana mutiende gutiri hingo getikirika ta riu ingituiria ni kuria nyumite ri second mundu endetwo ni Ngai Ngai agigutraini tiga ku expect Ngai agutraini na miaka 5 arikania nawe miaka 5 ni akikorwo mwana arathoma kuma standard 1 agathi nginya standard 8 tene tugathie nginya standard 7 tugathie form 1 form 4 ugathie university urakora mundu ni spendite miaka yake mingi akikorwo gwikara miaka ta 70 guku thino miaka 20 kana 3 ni aguthoma ona ke Ngai ni ari system cia muthemba uriku wa keri Ngai atua gukunyuithia ikombe cia guguturiini ona ngienda atia ona ngigeria atia gutiri hingo Ngai angikweherera oguo atuite ni agwika atia tondu ni ndiratara itanemenya tondu ndakiri o mundu munini ri Ngai anyumirira Kristo anyumirira muthenya wega rita ria mbere ri ndionire as if it is big deal no akijira na kuhitanji na hau ndonaga mundu urahurwo ni jeshi agicoka ahuritwo ni jeshi ndona meheraga atuika kanyau ni ta kanyau kahuragwo ngauma ngakorwo ni ndi thiini wa kanyau kau ngahurwo riu hingo mwe ndanjirie ngoragia Ngai ni njira ni nako Kristo akindehere kioneki
ndi kundu werũ-inĩ nona tada gũkũ mũthiaga ikamba na gũkũ kundu werũ-inĩ kundu kwĩna hiti ndakuirwo nĩ kĩoneki nĩ Ngai akĩnjĩra ũkuje nikuonyeshe ili uache kunisumbua na mambo mingi ngĩkuo nĩ roho wa Ngai ngĩtwarwo kundu ta rĩrĩ nona Rongonoti ũgĩthiĩ umite Rongonoti ũgĩthiĩ ũkiumĩte maĩ mahiũ ũgĩthiĩ Rongonoti he kĩwerũ kĩu gĩkoragwo nginya hiti ndakiona rĩu ndakuirwo nĩ roho wa Ngai ngĩigwo thĩinĩ wa kĩwerũ kĩu gatagatĩ no ndaguire arĩmi rĩu ndendirwo kanguo nĩ tũgĩkora mbũri ng'ondu ya white merino sheep irania ndĩrĩ maitho me eigua kanene me rĩu ona hoka nyamu no kwanieleka atia tukiarangia Kristo akĩnjarĩria rĩ ngĩigua ndatithĩkwo nĩ hinya ngĩigua ndatonya thĩinĩ wa ngĩrwo nĩwe ng'ondu ĩyo taũra gũkũ werũ-inĩ nona ndũrĩ maitho ũngĩkahingũka maya werũ-inĩ ũyũ ũrĩkuo na ngũkũrigĩrĩria gũtirĩ nyamũ na ĩmwe geka atĩa Ngai angĩdecide gũgũtwara werũ-inĩ amba akahinga maitho maku nĩguo ndũrĩ kĩndũ ũrĩa onaga ta kĩna interest kana kĩna bata nĩgetha agũturĩnie ũrĩa areka atĩa na refo ĩrĩa Ngai arenda gũgũtwara nĩ agũturĩnaga kũringana na refo ĩyo ũreka atĩa tondũ ũngĩtarania ta rĩu rĩrĩa ndetirwo nĩ ndanjĩrĩria kũingatwo nĩ baba ngathiĩ kwa baba mũnyinyi ndathiĩ kwa baba mũnyinyi rĩ baba nake nĩwe amateithagia ndathiĩ kuo makarega baba akarega gũcoka kũmatũmĩra ũteithio nao makanyingata ngathiĩ gwa tata warĩ wa ndũndũri ũcio na arĩ oho na kũu ndaikaranga nacio ciana icio ikanjĩria kũnjĩra we no tũma gũkũ gwitũ kũgĩe thĩna ngaingatwo rĩu rĩ between ndũndũri na ororo Ngai rĩ ndũndũri na ororo Ngai rĩ nĩ njikarĩte mũno nyingatĩtwo itarĩ gwa gũthiĩ ona harĩa ũiguaga mwana akĩrwo athumbũri ahũrirwo nĩ aciari akĩũra agĩthiĩ gũtuĩka cokora korwo nĩ ndoĩ ũhoro ũcio wa gũka Nairobi kwĩikaria rĩ nĩkuo kũngĩarĩ kwega naniĩ nduĩke kĩmũndũ handi kichwa ngumu rĩu rĩ mathĩna marĩa Ngai akũrekagĩrĩria ndathiĩ tarĩu ndanjia kũingatwo nĩ baba ndambire kũheagwo wĩra ngathimaga kwa arĩa angĩ rĩu baba akĩona nĩ wana ndĩnaguo akĩmenya rĩu we ngũkũingata kĩa biũ ngĩamba ngĩandĩkithio nĩ mũthigari warĩ mũrata wakwa Brittany Race Thika baba agĩũka akĩmwĩra niĩ ciana ciakwa ndiendaga ciandĩkwo kũu ngĩbutwo rĩu rĩ maica ndanjia hau nĩ thire ororo Ngai nĩ hũrire mahiga Kware twĩna imwana icio nginya gwakwa ta rũrũmĩire Kware ngĩhũra mahiga no ũrĩa hinya atarimbo gwĩka hinya na ihiga nĩ bokerire kagoto o Kware no nĩ nyonire wĩra ũcio no arema nganjĩria kũrĩmia mabuti kĩbuti gĩa 10 by 10 mũtumia arũga skati ĩgataroka Ngai agĩgũtwara niĩ nĩ ndikara mũtumia wa nginyeire makinya ũguo mũtumia wa mwanake wa my father mũnyinyi arũgire makinya 10 ũguo na skati ya straight ya skati arũgire ikinya ũguo ĩkĩgamba akĩrũga makinya 10 na nĩ ciringi igana ngarĩ mathikũ cigana rĩu nĩ nĩmĩtie mabuti mũno ororo Ngai rĩu rĩ ũgĩũka kuga atĩ ũretirwo nĩ Ngai arabu na rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ Ngai ndaranjarĩria mũndũ ũngĩ arĩ ũmarainĩ last week ta mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ ratiganire na atumia nĩ arenda kĩnina mĩeri 3 aigue thauti mũhunjia hoera njigĩrĩra moko njĩkwa ngakĩ rĩu ndirakĩrega tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo njĩra yake nĩ ĩyo nĩ ya raithi nake o ũguo waheo njĩra ĩna raithi nĩ Ngai noguo ũtangĩ move maũndũ nduka expect mũndũ ũrĩa ũrahoya andũ makahona kana gũkaringwo ciama atĩ nĩ mũndũ wa ũguo tu Cerelac tumĩte Cerelac lazima uwe umetolewa bari nona nĩgetha rĩu ndĩrĩ harĩa ndagi marĩa ndoka ndaregera mũciĩ rĩ baba njĩrĩirie kwĩraga nginya cibu ndĩ mũici na nĩwe nĩ ngũingatwo ndathiĩ mũciĩ baba akanyingata rĩu rĩrĩa baba niĩ nĩ nduĩkire kichwa ngumu rĩ oire ciana icio ingĩ agĩthama akĩndiga kũu magumu rĩu kũu ndatigwo mũrata wakwa kwa hiyo hanini kambe nĩ ndũng'ũ wa kĩng'ori ndũng'ũ ararĩ gũkũ nĩ ndũng'ũ wa kĩng'ori rĩu nginya nĩ ndirikana my sister arĩ MP rĩ tondũ no twakĩgiana na baba na ndatigĩtwo mũciĩ rĩ ndaharĩirie nyũmba kũu ndatigĩtwo nĩ baba ngagũra tũindo tuothe ndĩrenda wakwa wĩna gĩtĩ wĩna ũrĩrĩ mwega no agũra mĩrengeti tũindo twega no agũra tũindo twa kũrugĩra ndĩharĩirie mũndũ ũngĩcaria kairĩtu arehe kũ my sister umire rĩmwe mbunge o Nairobi ĩno agĩũka hau ha borithi haitũ magumu agĩũka akiuga niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũici na nĩndĩrendaga kũmũiya Nairobi nona rĩu rĩ githĩ ti thigari ciũke cingĩre mũndũ ũmwe warĩ hau ndeto icio ikĩario borithi rĩ atiga my sister agĩtarĩria atanarĩkia agĩũka hiũhĩte agĩingora mũciĩ arĩ mũndũ watũraga kũu gwitũ arutaga mawĩra ma kuonania TV anjĩrire ndũng'ũ your sister arauga nona no ndaumire ũguo na ngũire ndarĩ nacio ndiacokire my sister okire akĩoccupy nyũmba ĩyo
kinya iratu nginya nguo ciakwa cia thiini ndiu kuria matwarire ngiumira oguo riu acoka nyumba wa mitiga to ni kambe na ndiri andu ri aici nao makimenya ni hingo tukuiyaku no nyumba yo ndacokire kumicoka riu baba okite agacokerio mugunda na akauga niwe wangaira nyumba yo ina runi niho ndacokeire nyumba eno ni ri na mundu ndaiguire akiuga jini ati ni nyamu ikoragwo guku riera-ini jini tikoragwo riera-ini jini is something substance mundu uria kuaga jini ri ni akuaga thimu teno igathie gekirwo hinya nona ni uri wona mundu kuri mundu mwari gwitu ari mwarimu niguo muthuri ari na gakofia tutuona twaretha twikiragwo mutwe muthuri ucio gakofia kau gatuikanga ukonaga gathimitwo uguo riu kinya tukoragia katangithie kwa fundi kau arenda gatureho kahithwo thiini gatumirirwo kange iguru muthuri ucio arakuire ena gakofia kau gatuikangu nwini gake ahirwo kwa muganga anina na komea kabote gatari na muthuri ucio agikua kare o mutwe riu arwa kirite mutwe ri ni kindu kinoga ngoriku ni nyumba ndaheo ni baba ari na mundu ari na jini mwarimu ule wari kuo ndarutire ruwa rwa gitore uguo mundu akiuga jini anga cikoragwo kuriera-ini ri muhunjia kindu kiu uraigua gikirwo ni jini ni kindu kiraigirirwo haha ukona ni substance urona na kuri imuvaga kuri ukiona gigika movement gikarite hau atwa andu ni gutonya megutonya thiini ri mundu atonya wega mwena wakwa Ngai nigetha muonie security cia maira maria mekaga atia marutagwo tondu you might be shallow urata kana uraria maundu ma hau nwe kwaria uhoro wa kindu utaramenya ri ukoragwo ri undu dangerous ndionie mukeria na mwiritu haha arakuonia agakwira giki na giki ri kirutaga wira uu she has that understanding tiko bahatisha ako no na mafuku ma ndi athoma hau nginya ndionie mukionio mafuku na ngathoma arakuonia kindu kiria mararutire ri rugituraga kirutaga wira kuri mundu ungi utoe niki na no kwaria tu reke ngwire muhunjia no wataki shaitani haha umukore gwaku nyumba nima oguo ri wakorwo nduramenya ri thie na haria Ngai akumenyithitie na ndirari uguo tondu ene ngurutaga wira wa mathina maria ndanagerera baba no cio maicita ni ukanyingata ni iga ndi muici mundu ri wari cifu gwitu nake ri muthenya umwe ni ndirikana kwa irwo ku kambe gukiywo kwa muthuri wari cifu dani he mundu ahete wira wa gutwara irio Kiambu High School aneaga amathaga irio na ku gwitu na ku Jabini agoka akinya magumu ri akanjita athiana Chevrolet akane ndereba kanje irio citenda mutware Kiambu High School riu nona anengere irio ta thinacara turirikia kuita thathi ta thukuru tugereire njira ya kuma gaka kimende guka nginya Kiambu town riu tugiuka twacita ri tugicoka ukinya muciri ni thaa 8:30 riu ndirathire muthenya umwe ngigwo ni ngari hau kambe ino tugutwarite mboga nayo na kuo kwa muthuri wari cifu gwikorwo ni gukuyitwo ba ni ngumenyete ndadaika 10 kihituka ri kaka ni njukite ngereire mbere akigwa ni ndahingura murango gwitu muthuri ucio arokire kuga ndungu ni oranjire riu ndameraga riu ri tiga kuga ni ndireire mundu uri wanyetekite katagwo muharo ngimwira mumwite mumurie na ndereba uria turari nake etagwo Kiiru na ngari ya ng'ania tathi mumurie maranjigire ha stage thaa cigana cio tuku thaa 8 riu rimwe ndananyitwo ni muthigari ku gwitu stage ore ndaigo stage akanjira simama hapa huko gereire corridor-ini na ni utuku gutire thitima ayuka kijulia akimulika huko kwani ni kijana akingori umetoka wapi na gari saa hii saa 8 ngimwira nimetoka kupeleka mboga Kiambu High School za nani riu no amenya gwake undu ucio ni ugucotwo nginya uria undu magathie no riu cifu arauga ndi muici baba ni eraga andu ndi muici angikorwo ni baba arauga ndi muici no ngijetekera gutire mundu ungirega ndogire ngahunjia gwitu magumwe kahinda kange we iraga ireke ndurumie ngari ino we uria twahunjagia gwitu thoko ri thie ndimirugamia stage ya thoko gwitu niguo hunjie ngai mandu ma njui nderirwo ndungu tiga guthie niguo hao watu hawajawai kukubali na matire hingo magagwitikira uguo tiga guthitura ririku ndenda njoe macini tondu na cio thie hande ngari hau ndute macini ciothe hunjie gwetwitha o uria hunjagia kuria kungi Ngai anjirire maita meri matatu don't tiga guthie tondu andu acio gutire hingo marika atia riu icio na baba kunjita muiciri ni ana ndehere thina muturire-ini na ni ngwenda kuga o angikorwo ni uri wathukia ritwa itura rianyu tiga kwenda guikara ku andu magwitikire nona
taru ni tondu ndakira ngo ndi muici cibu ni ugire ndi muici baba ni ugire ndi muici my sister nake ni oka bunge uga ndirenda kuiya gwake ni anyingata mucii ungiaga gukorwo wi muici ategithia andu matigukio ne mawe muici nini ndikana ari mwe ndathire gwitu gicagi muhunjia nyendete na ni athomithagia ngimutwarira ciringi 1,000 kanitha-ini gwake na no ku akiete mucii anyumagaria nginya hau baranjurie ndungu riu tono andehere 1,000 ri umirutite ku zitigukionania ni yakuiya ngimwira ukanguonie ngimuhingurira ngari yakwa buti ndari na Honda Airways ngimwira akanyendagi 10 gaka ngura 10 ngendia kibao tutu ni tunyamu 12 githiti tu 120 ndamutariye tu indo tuya tukuihuria ngiri ngari-ini yo akiona ni tu indo ngikuo na karatathi niguo riu ndageria kumuiguithia ati kuiya njiaga ri matingijitikia nie ni ngoretwo ndi broker guku Nairobi ngendagiria andu mabati ma box profile ndi marutite na kunjua kari mundu arerirwo kuma gicagi thiurie ndungo wa King'ori umuhurire thimu mwire akuonie indo cikuriru ciumaga no umenyage mwanake ucio ni muici mugithie nake umwimenyagirire riu ri muhunjia no athukiria ritwa kuma kianjiriria ni baba rioyo ni cibu riacoka riekirwo hinya no anjirwe mumbunge riu ari undu mwe agithire my sister ucio ebunge ni ari mundu rume ari nake muthuri muthuri ucio akigua tara mumena nake ya mutumia onge no yakenje wiki my sister aja mutumia ucio oiro to ni amenyire ndungu tondu no mundu uria endetwo guku ni muthuri uyu ake ndimuthukirie ritwa oire karamu gwa kiandika marua na bairo ndune sister yaku mutumia onge wahika guku nigetha thina nene ndungu no wenda no riu areka atia aenda guthukia guku to ni atonyana ni my sister orari kuo andikire marua na bairo ndune na akinengere my sister akimwira uyu murari nake na ndungu wanyu nio marenda gukuraga na marua macio mandikitwo na bairo ndune nona akira rumena ruhiana tegatagate gaitu nake mutumia ucio ajia ngoma icio ri ndanini ihinda inene no gukua kuire riu ni gwenda kuga atiriri mundu ititwo ni Ngai agiturinwo ri titutheke muhunjia na ni ndirakwirire muthenya ungi ni ndingihoera ciana kiheo kiria ndina kio ndingimahoera ndungihoera ciana ciaku kiheo kiria wina ndingimahoera ndondu riu ni njui thina riu ri ndiraria ndeto ici tondu riri mundu ahota kuona tondu ni aranyona haha ageciria ni hingo ndoka ni muhunjia ni ndutite nguo nyumba ngathie kwendia kibira ndina thina gwakwa gutari kindu kingirio na nguo icio ndaruthire ngithie kwendia kibira ri ndaciendia ciathira ni ndahotire kugura ngithie uguo biacara kihinguka ngianjia kugura nginya mbiru ngahinguragira ngara niguo na ni ngwenda kwira andu aria marendia nguo cia mutumba ndimwire mundu wakwa no endagia nguo cia mutumba tondu ni murerwo muno gutiri arafu umenya gikomba kuria kuratharirio ni kukura store iria nyingi cia nguo da professor ire tugiuka guthura Ruto ngira andu Ngai ni ekumuhe muthamaki mwendete no agikinya gatagati ni agakorwo ari dictator na inyu gikuyu ni inyu mugakorwo muri andu a mbere kuhurwo tondu mutire mitwe he kundu gwitagwo kwa ashiri ri haria no na umariko ni ugu umite runga haria uguthie kunyitira Mombasa road hai iguru ri ugikira ri he kimuka gitagwo Resereni ni kia muthamaki kimuka kiu gicoka na thutha umite Resereni ucoke na thutha ugo stara coka na Mombasa road na ucoka na the river ri ashiri micariria hau ni go down ni kundu gwakitwo eka ta 10 cia go down ire hago indo icio ciothe andu ayothe mamwendagiria nguo mutumba marutaga ku mamwiraga ni Dubai magiraga na tondu ni maregete kumurehere ni undu uregite goro mugire ku wakeri inyu mwendagia mitumba muthie kwa ashiri mukarora mitumba kuo nigetha muone gia kwendia nona hari undu ngitenda kureha muhunjia niguo ndirenda guthie mwena wa Ruto tondu ni arerwo ni aire mbeca ngacia cai no ngikuria ri reke ndehe siasa hanini NHIF twari ha 300 aca kianjiriria ari hago 300 no ahaicirie ni Ruto kana ni Uhuru ahaicirie de Uhuru yes okay 500 every person 500 magana maya meri mathiaga kutoni ongereirwo we should let's give credit to where it belongs ni mundu uria njui wathanite bururi atari na corruption no Kibaki
niguo no ngitara andå arä a ma professor maugaga Kibaki nä kå nyitä rä ra anyitä rä ra atä Ruto må ndå gwä two Uhuru nä we må cagå re NHIF yongerwo 200 magana macio merä nä mo moyagwo nä thirikari niguo ndenda we githä ndå gatagä ra ngari insurance kihinda kiria ngari cia haica insurance ta 70 yumite 20 nä kä au nä hingo ya Ruto kana nä hingo ya Uhuru nä hingo ya Uhuru rä u rä tondå nä wagatä ra ngari yaku tarä ngari ici nini twatåraga tå gataga ngiri 30 comprehensive rä a må ico rä u ä no å ragatä ire wagatira mbia cigana ngiri 100 rä kä ndå nä wahaicirie nä Uhuru mbeca ciathire kå icio cia haicio insurance-inä ä yo tondå we should observe things tå rarä hingo ya Uhuru tå ragå raga må tu wa ngano mbeca cigana 300 ä å må thä Oma 70 hingo ya Uhuru må tu aikara makä ria ya mä aka 5 na mbia 200 ma twendi mbeca icio ciathiaga kå o thirikari haya Ruto Uhuru akehera må ndå gwä two Kibaki akendehera thirikari-inä rä paire thiramu kiro yauma ya ciringi 90 no amä gå ithirie ya gå ithirio hingo yao ya Ruto ya Uhuru ya gå ithirio hingo ya Uhuru haya we nä å horo wa biacara nä rä andå a Dairy Board manyita andå na iria na mä tå ngi gå kå Nairobi mwä hä tagwo tarä nyama cia mwahä tagwo nä kä warä nao kanjendaga pucagwo ndaigua nä kä gä athiaga he kambuni ä rendwo ä kä atä mbeca icio cia nä wathondekagä rwo mbeca no who is doing us favor now no, we should not be stupid ndeke ngwä re Saimo Ngai arega Saũlũ gutiri undu ona umwe watumire Ngai akamwitikira arehire muthamaki ungi na Daudi he hingo ehirio nake Ngai akimwira ni undu ngwendete but nimeondoa hi na hi na hi within the 12 tribe ndeheria mauthamaki 10 ndagutigiria meri ni undu wa uremi riu ri paire thiramu Ruto ake Uhuru ni siasa ndiraria no ndirenda tukihura thirikari iria twinayo na nie ndirenda tumibibe muhunjia niguo turaguraga mutu wa mbembe guku ciringi 200 ma twendi na no aikara hingo yo na ni hingo yao yari hingo yao ya Uhuru mbeca ici ciongererwo harĩ mutu tu twendi rĩ tondũ rĩu ũrakiuma nũ nginya wa nũthate rĩ ciathiaga kũ we should open our eyes niĩ ndiratetera thirikari ĩno twĩnayo mũhunjia no tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũrablame Ruto likewise we should also blame Kenyatta ask me why niĩ ndonaga andũ na mana mĩtũngi iria na nĩ twagira iria rĩa atũra rĩruta gũkĩna ngobu andũ magoka kwendia Nairobi ma ũngĩanyitirwo na iria rĩa Dairy nĩ andũ acio meĩtaga ndiũĩ meĩtaga kĩ wahĩtagwo ũgatwarwo igoti-inĩ tarĩ ngũrũ ndiũgwĩkĩte atĩa na ti atĩ harĩ interest ĩngĩ nĩ mũndũ ũrathondeka interest yake nĩgetha ĩke atĩa ĩkinyanĩre nĩ kĩganda kĩrĩkũ kĩa iria kĩrũgamĩte ũmũthĩ ũyũ nĩ twaga kũgweta kĩa mũthuri ũcio he kĩngĩ tondũ gũtingĩendekana Sabu tene turatũraga atia kurari na tukambuni tuingi guku riu iria riothe riathondekagwo raigua andu mararuta iria Uganda makaruta kuria kungi magoka ku process ni getha media over the counter iria ria bururi wa Kenya ni ria dominatirwo ni mundu ki umwe are we on the right track no haya reke ngurie kiuria ni maita maigana waigua guku Kiambu ino gukinegenwo migunda etagirire kurihio rand rent ta no hari kindu twitaga urban kuri kundu ngithii ugure nyumba wiragwo ririhaga igoti rigana ona Kiambu ino ni maita maigana waigua andu mundu araka kanyumba gwake na ni kaivati ni nguru ya arakira akagirio ni thirikari ni hingo yao ya Uhuru riu ri ni fifa yari mwena witu riu ngwenda kuria kiuria mbeca ici ciongagirwo mituri ciathiaga ku ogwe thirikari ni kuiya kana ti kuiya no tuge ni kuiya tondu gutikire undu tungikiuga riri haya nili gwatuika every citizen above 18 years no makakorwo na pin ya betiere pini debetie hede ya Kibaki ya jirie hingo ya Kibaki ni yakirwo hinya nginya ugika kaundu no nginya ukorwo nayo o hingo ya Uhuru warihaga ke e-citizen niki e-citizen by the way warihaga ke tondu no aheo pini ri thitu mbeca irio ari ha thirikari-ini no I introduce e-citizen guku Kenya na njira imwe nene ati nduri ndungi ko no mwe e-citizen utaigite e-citizen ugithie gwika transaction uri hagio bia cigana gutirakiringana niki urenda gwika tondu tari uri
ona maundu mamwe wonaga radio kiukuria bi haya reke ngurie kiuria wewe ina cukuru mwana yuka ku register kigeranio guku gwaku ri no nginya akorwo na ipini niguo ne akiriha thirikari ukirihwo kigeranio ri hari mbeca iria irathie thirikari-ini no introduce system ino niyo na tariu ona niguo ukuragia tondu nie tariu ona ni wanagura ngari ri ni uguraga mbeca iria urihaga transfer ya ngari ngai cithiaga ku iyo ni otetaga e-citizen no ametonyirie Kenya ni Ruto kana ni Uhuru Tiruto riu ri Ruto araya ditangirwo maguta mongerereka muno ngai ni ku uri one maguta ma tawa ri twaguraga ciringi 70 hingo ya Kibaki Uhuru atigire makiuma bia cigana matawa Uhuru atigire makiuma mbeca cigana kiuma bururi-ini uyu hakiri hindi mathire magikinya 200 matawa maya ni ndiraria horo wa magari ma betro yathiaga 230 215 230 umuthi twihona Ruto A190 something who's who gwiciria who koni who gutire mundu utareka reke ngwire muhunjia ninge ingioka guku gwaku ndore interest ya kindu kiria kirendekana ngurehere no nginya nyongerere mbeca ciakwa very true it's okay mbeca cia sana iratuika ni irathire ciene CF icio tuongeirwo 200 ciathire ku let me ask you another question Troga ni ndiratetera Ruto but sisi Kikuyu lazima tujiangalie na ndiraria uguo na uru ni ndendagia mitumba ndenda unjire mutumba wa haica hingo yao ona riu tiga mutumba ni twarie mutumba kindu simple kiria gikiragwo ni mundu wa kawaida nona riu haria kwanza indo cia haicira biu nona haha nona andu aria othe marehire indo ihinda riu andu aria ma importaga thirikari yao thirikari yao ni ndarehire indo ndathie kuria ndareherwo iciri ri indo icio nginya umuthi ucitoire ku under whose government for like 6 years under whose government ni hindi yo ya Uhuru niki ndiraria uguo ngimena Uhuru na Gikuyu gitu mutikamene we should think twice dora niki gia raidi muno kiendeka ni necessity no nginya huthike nyumba maguta ma tawa na mutu wa bebe wa ngima uragura mutu 200 waikara uguo miaka 5 ni ndiratetera Ruto ni ona ni tuge ni muici ni na ndirege muhunjia ndenda kwari uhoro wa nguo cia mutumba bero ya skati cia tumia ri kabero gaka wika skati cia straight ri gakorwo wakiuma 12,000 no nye ndorete kumenya karauma kindu kiria kiari goro muno thiini wa Kenya na kiendagio goro o wega moya gioka Kibaki gioka kwehera kindu kiari goro ni jacket ya leather ungiathire ugure jacket ya leather uma 14 riu no amenya uma mbeca cigana ngiri between that and above haya heindo ingi cie goro cietagwo riri no na neti ici ciekiragwo nyumba neti ici ciekiragwo ni atumia nyumba Kibaki akehera ri twagura ngiri 20 okay nona igoti rioka ria muthuri ucio wa kuma central tugaga twatinda guku tukiuga ABCD ri ndonye ndiothie gikombo kore neti ira uma mbeca cigana waga between 35,000 and 40 ni hingo yao ni hinda ria nguo cia mutumba ciekirwo igoti ria iguru biu nginya ikarema kugurika ni ria Ruto ni ri ndiratetera Ruto my brother but we derire andu ni twathura muthamaki na ni egutuhura ni undu wa mwitio witu nona ona ndaninite mwaka twanjiria kumwira we ona nduri mwega Uhuru niwe mwega na ndirege niguo hagiuka atia minister omwe ni ngiuhiga ndakorire Mudavadi minister na ndiratigire ona umuthi no ki makiria ya miaka 40 akoretwo thirikari-ini iriku niki arehete gutire mwero muthure mundu uria uroneka tari undu angika gatagati kanyu ri uria oka na mbeca no weka atia ndire higo ingiruta milioni ciakwa foto njike campaign mucoke mwicirie ndiguthie kuiya ama Christian na ndirenda kwira andu maiye but ni ingirikithania ingi balance equation ya indo uria cia haica no uria twa control hingo ya Uhuru gutire mwega riu ndagika no twi haha ri sometimes tariu hingo ya Moi ri Moi anyitaga mbeca cia andu maigite bengi ikahingo no kindu gietagwo Jiba Credit Finance yahingirwo thaa 7 cia muthenya
bengi yahingirwo thaa mũgwanja yarĩ harĩa hafaya yahingirwo thaa mũgwanja cia mũthenya no no gikinya hau na mbeca gũtirĩ mũndũ onire mbeca ciake rĩu rĩ who is who nĩ tũtige ũrimũ tũrore mbere na twĩre Ngai atũhe mũthamaki na twĩrire tondũ mehia maitũ nĩmo maratũma eke atĩa tondũ rĩu rĩ Gĩkũyũ nderire andũ niĩ nĩ twathura Uhuru Ruto no mũndũ ũrĩa twathura Ngai atĩra anjĩrie nĩ dictator ndamũhe tondũ nĩ mũremete mũno gũtirĩ ũndũ mũndũ atareka mũhunjia no coke ũmenya waganu ũyũ nĩ mũingĩ pastor 90% ya mapastor na ahunjia arĩa twĩ nao matingĩhokerwo atumia ene ndiĩ kana nĩ rwaneo kairĩtu ka mũndũ ũkerwo kainũkia gathiĩ ũgatwara kwao ndũrĩ waneo ndehokerwo nani haya no ndingĩgĩthũka no ĩhokerwo we ũkĩrora ni no ndihoke haya nĩ andũ aigana ahunjia matangĩhokerwo mũtumia we ona no nyende kuona mũtumia wako hakuhĩ na mũhunjia he kairĩtu kamwe karĩ kahonokie karĩ karata gakwa tũrĩ anake na airĩtu ndahikania ngĩka introduce he mũhunjia warĩ wa gwitũ kairĩtu kau karĩ kahonoki kahinyĩirio nĩ mũhunjia gĩtĩ-inĩ kĩa ngari kĩa Nissan thutha magĩthiĩ umoja kĩhambatwo nyondo gakĩnjĩra nĩ ndathiĩ na ndigacoka kĩhonoko-inĩ angĩkorwo nĩ ũndĩte ũranjĩka maũndũ maya mũhunjia mwana mũirĩtu ũcio agũire na agĩtuĩka devil worshipper ndĩmũcaragie ndĩmũteithie aingĩrie anjĩrie ndĩingĩra kwa Lucifer direct atĩ kahutagie nyondo katindĩkĩirio kona-inĩ ya ngari ũtukũ Nissan nĩ mũhunjia warĩ mũnjeci agatuĩka mũhunjia na nĩwe twatĩrĩte gwitũ Kayore arũgamaga ũguo agetia ahoyagĩra andũ me kĩharo mwena ũrĩa makahona ahutirie kairĩtu kau akĩbackslide agia we ndio ni introduce kwa huyu na sasa nitaenda upande ule mwingine mwĩrĩtu ũcio ndatigire kũmuona arĩ kwa devil worshipper atarĩ uma rĩu rĩ angĩkorwo mehia maranjia kĩgongona-inĩ nĩkĩ tũkũgiria tũhũrwo nĩ Ngai ũtirĩ nĩ tũkũhũrwo mũhunjia Ngai rĩ harĩ maũndũ aroraga ciana cia Isiraeli akamera nĩ mũrekona kai Ngai ũrĩa warorire Sodomu na Gomora akĩona wa Sodomu nĩ ihũrĩte andũ na arũme rĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩho nĩkĩ kĩratũma niĩ nyende gwĩkĩra thuti na njĩke maũndũ maganu njoke ndũgame mbere ya andũ nyanjĩrĩrie kũina worship na nĩ niĩ mũici namba 1 waganu ũrĩa ndutĩte nĩ reke ndige kũnegena no ithuĩ niĩ ngĩringithania Ruto na Uhuru they are all the same tiga no kuga ka Mũgĩkũyũ rĩ na nĩ ngwenda kwĩra Gĩkũyũ gitũ nĩ tũtige ũrimũ wa kugaga o gaitũ tondũ nĩ kwĩ nyũmba nyingĩ cia ndoro thĩinĩ wa Central tika tũndũ by the way kwanyu wĩrĩga kuona nyũmba ya ndoro kwanyu Njoro gwitũ rĩu ũmũthĩ ũgĩtonya njĩra ĩno ũtonye ũgĩthiĩ Isiraeli ũhĩtũke ũguo wambatĩte ndwakora mĩciĩ mabacti magacuma nĩ kũgwa iragwa na nĩkuo tonga umĩte I don't buy this idea ya gũtinda tũkiuga maũndũ maingĩ haha na tũtirarora kũrĩa tumĩte mũndũ ũrĩa wekĩrire igoti Kenya na agĩtwatha na mbeca citũ na agĩciturithia wĩra no Kĩbakĩ no Ruto na Uhuru na ngwaria Uhuru mũtu twagũra 300 o tũkiuga nĩ gaitũ rĩu nĩ higo tũrona nĩ gaitũ let us focus and go before God tuhere mehia maitũ Ngai atũhenerie bũrũri tondũ waganu ũrĩa ũrarutwo mũhunjia ĩno he kĩũndũ kĩngĩkĩrwo nyũmba ĩno gĩtũre kĩrĩraga nginya rĩrĩa ũgathiĩ ndathire rĩmwe Nyĩrĩ na ndanaruta wĩra ũcio ngaheo karũnjingi kakuĩ koragĩirwo mũndũ nĩ ndĩraruta wĩra ũcio nĩgetha ũndũ ũcio thire rũnjingi ĩyo nĩ niĩ Ngai arekire ndonye kuo ndatigire nda break spirit ĩrĩkũ rĩu he maũndũ tũreka ta andũ na ta andũ agima tareke ngũhe kangerekano kanini njaragia wana andũ maugaga nĩ maragia mũno no angĩthamba mwĩrĩ niĩ thĩratĩ gathima karĩa gatwara maĩ cawa haha we no ũthugume hau andũ aingĩ magĩthamba babu nĩ mathugumaga hau nĩwe Ngai ndagwĩtĩkagĩria gũthuguma hau ndire no ndũng'we we ndũkaingĩre babu kĩanja gwĩthamba mathugumo maume ũreke matonyere irima rĩu thiĩ ũthugume kĩoro harĩa hagĩrĩire ta mũndũ mũgima nĩ ma hau nĩkĩ kĩratũma Ngai anjĩre ũguo thĩti gwakwa mathugumo macio marathiĩ thĩti na marathiĩ siwage nĩkĩ kĩragiria Ngai areke thugume karima-inĩ kau ga kĩoro ga babu ndathire gwĩka ũguo rĩmwe ngĩrwo ta thiĩ ũthugume kĩoro irima harĩa hagĩrĩire thiĩ kĩoro ũthugume coke ũke wĩthambe mwĩrĩ mũtĩ nĩ wĩtwo mũtĩ na gĩciko gĩtwo kĩ andũ nĩ hingo rĩu marateng'era gũkũ makiuga tũkiuga mũthamaki witũ anga tũthiĩ tũkamũherere niĩ ndirĩ na ũru na Uhuru
no ni ne njui andu manyitetwo makiendi iria maumite Kinangofu matari mauma thiini na ti ati ni mehia mariho ni interest ya mundu cigana ni indo we wanjira indo cia kwitire ciuma ndathire ngitarirwo ndatarirwo ri ni tunyamu ndetitie ndendaga kwendia twariri he tunyamu twiho twariri tuigagwo haha murango-ini ungigekira lock wahinga murango waku gaikia cabi hau no gekira namba ĩrĩa urenda gutiri mundu ungika atia no we uri ukohingure watugirite riu tu tononaga ni special yes no mundu amunyire kanyamu kau no umunyire na wamunya riu wathi kunako ukigirio utucioya ndathire ndathimirwo mbeca iria nderirwo ndiheri ciarĩ almost mbeca iria ndiretĩtie nacio riu kiuria ni atiri urenda unjire tunyamu tu tuturaga hau Githio irwo ni mundu agithie kwendia na ndomenye mbeca iria ndahuthirite around 120,000 niguo ndirakuria atiriri tondu no agiririo ri wageria guthie gwiki turauga ri no acionire ona ndiri ndacoka riu kiuria ni giki ni kingi indo cia thitima ati ni ciarehwo Kenya cioka gucinirwo airport kuria Mombasa thirikari ya Kenya ina mundu uri wagirie gukorwo aki observe indo icio ikiuma China ucio niguo wira wake na ndikitwo ni thirikari Kenya gutigoka indo substandard indo ici ingikuuma China nigetha urehe Kenya ucoke ukenyitirwo na haha murorongo ucikuite na lori ukerwo ni counterfeit urehete igacino ciothe ni nduka cigana irutitwo nyama kima wira wa mundu uri wandikitwo ni thirikari bururi wa China kurora indo iria igira ri wira wake ni uriku ndararuta wira wake uria kwagirire no ratuhinyiriria ndiu kana ni ona metitu no ni ndirakenda kuingirira hau muno metitu mingi yathira ogethiribu kiu okay tinde ukinjira haha he mundu uranjuririe atiriri ukiuga ungikona ringi mucii wa Itonga kana wa Gitonga na kwina mwana ringi abnormal kaundu akinjira ni urira gwitaga rimwe gwita ni ndu ni gwitaga bishop niguo ni urira evangelist afafanwe handu hau wega atiriri muhunjia Shaitani ire ndari kindu giake kiaburi niguo ndahurirwo thimu ni mutumia omwe anjira atiriri arega kuhurirwo thimu ni mamu wao akamwira ng'ania ni thiite ikiro ciothe no nigetha heo tonga ri we no hingiriirie na we no urendeka no rutwo igongona riu ni mamu wao ramwira uguo ni nyina aramuhurira thimu akamwira uguo takairitu kagurona haha we no ogiritie nginyuki ikinya riu ringi nigetha heo tonga ikinya riu ringi njagite kurithie nigetha heo ki utonga riu ucio ni mundu urerwo ni nyina thimu-ini niguo nake akamwira Ngai ucio waku tinda okihoya guku ri no ogiritie tukurute sacrifice muhunjia ungigathie mucii ukore mwana arari nomo ni anjiriria gutwika abnormal riri ringi muona ni atwika retarded meciria make ni ta macoka thutha he mundu thiete kigongona-ini giakwa ngoma agetio alternative akaneana mwana na mwana ucio agatwika kiugu na horo ucio gathi uguo na matura mateithagio ni andu acio nginya riria mageka atia magakua ucio uroria kiuria kiu ri undu ucio ni spiritual but ni kitu iko ni kitu iko na mutumia no arute mwana na muthuri ndamenye mutumia no arute mwana na muthuri ndamenye muthuri no arute mwana na mutumia ndeke atia ndamenye riu ri gitumi kia mutumia kiuria kiu mutumia ucio aroria ri ndo riria twathoma thukuru tweragwo mai ri metagwo si what H2O what is H2O to you is something that you cannot understand but the fact remains ni ngiaria ndeto ici na ngiheana horo wacio ri ni njira mundu enda gwika research ri ta wa mwana ke ucio kana mwana ucio arari na thina mbere wona ni anjiria kuhiana ta kiga unjire kana utonga no anjiria kwambatira simple as that na kuri angi wira wao ni agie ciana na ciana ta inyanya oigua mutumia ucio ndaramaka kana muthuri ucio ndaramaka rire iritu ake maragia mahu makirutaga iyo ni sacrifice na mwana no aigire thiini wa undu ucio yote kumenya muthuri kana muciari no araruta wira ucio ciana ciake kora iraruta mahu na aciari matiramaka riu ku ni kuruta mioyo
Okay. Riu ri otoguo anjira mai ni kiri mutumia ono gitinda ukimutariria tondu ti kindu tungigira metha iguru to break ri that is the truth of the matter niguo tondu ranjira atiriri ati kwao ri mundu wao wagurukire no ari very normal riu agerie kurithithia na undu ucio no riu ucio ti aciari mekire uguo te he brother yake na sister yake matongire muno ni njira andu atiriri ikienda guthondeka thimu ri lazima wende ufundishwe we na ungienda ku understand mystery ri uri ungiguteithia ku understand mystery ri no roho wa Ngai niguo riu theory ici ciothe ungienda kumenya who is who no roho wa Ngai ugika atia ni ndimuheaga horo wa my sister tondu ni ndamenyire thutha wa roho wa Ngai gwika atia utwara ni kinya o ikinya ginya riu ngimenya uria Ngai aranjira araguo no ngiro riu geria guthoma one niguo na undu uyu ni gutiganagirwo undu uyu ni gutiganagirwo riu ucio roria kiuria kiu ri hari undu mwe njiraga andu niguo angikorwo Ngai ndakuhete mandate ya kurutira aria Ngai gongona tiga kuregeria ni amenye niguo gwathire na sense acio eciria acio matongete niguo no amenye no makorwo tio makorwo ni ungi matareka atia tondu tariu kaire tukara gokitoa kwa ofisi ri kari ni kare riria Ngai ahithuririe horo wako ri kari mbete yake aragiki na tondu kari kahiku ri muthuru wake ni anjirire atiri tondu ni megucoka matigane muiritu ucio mutumia ucio wakwa he mbete okire nawe kirite kiara giki gold pure gold kiara no na ni Ngai uracoka kuhithuriria niguo ni kama soneki na muiritu ucio eni kaora ciria ndarehagirwo muiritu o uguo ni kiria ndaguririo ni Ngai ari na ringi kiara kiriku na riu uyu wira wake ni na no ni wira wao ni kurinda hunjia riu ri secret cia maundu macio mundu ucio arenda kumenya ri no akorirwo ikarite wega thiini wa Ngai nigetha atige kubahatisha nigetha amenye haria thina ureka atia urauma he mukadathi ya hingo imwe ni wa mundu na ni mundu njui ndaikara thi uguo na itari ndirareherwo kiria ndirenda nganoga ni njugire ni njiguire mutwe ndireigua wega ndiuka nuru wacererwo ni guika ukanina thiku ithatu tari wakoma ukaigua uria mundu aigua hakiri ndareherwo kiria ndareherwo na ndikunina ukauma ngauma ngathie tondu ni nyimirwo thayo na ndauma nja ndaringwo ni flame uhoro ucio geka atia riu ngoragia Ngai niki giguku thiini wa nyumba ino itaramenya niki gikuo riu ri mundu uria urenda kumenya secret nyingi na amenye uria uthiaga ri ni ikare kwa Ngai na njira njega ndaneheana uhoro wa mundu ari manager wa bengi mutumia wake ari devoship akoragirwo ndatatu within 5 years ni mahinya make ma shaitani makiruta wira ni undu uria ingimwira ni ingere wega thiini wa roho wa Ngai anyite raini mathina maria na moto tondu ingi ni manjira ndikimahoera nigetha meherwo ni kumenwo ri anga kiri ni meherio undu uriku ni matige kugio niguo mundu aikare wega kwa Ngai tondu nduri hingo gatuika accepted muhunjia wende kana ndwende nduri hingo gatuika ki second maira ni mathukite na njira nene muno na nui maira mathukite na njira nene ni undu wake tondu he mbeca iria ni ndirenda cikinye nake Ngai hari limit ya mbeca iria reka atia tondu Ngai angiuga ndiri kuhea ciringi 300 muthenya na ni cikuiganite biashara ire uraruta ire kuhea 100 ungienda 5 ni ukuhinga wira uyu riu ni mundu ni aiganire ni kiria araheo niki tondu ungitua kutarari muhunjia ri ndika ni wathie kwanyu gicagi njoro yo ukaingira muci wa mundu warora thina uria naguo nginya ukamuiguira tha ukamaka ukaigua tongirira wa muroro guo no uria huo ukaigua tongika atia riu wetara thina ini ri wi wa mbere kana wi wa gatagati kana wi mwisho ini ure classify ha nigetha riri ugithii gutetia Ngai ri ukamba gucokia maitho na thutha ukarora andu aria mena mathina ucio ni undu ungi naguo tugiite muno tondu biashara nyingi ni thiru na itirathira ati tondu itirona mbeca kindu kiria kiratuma biashara nyingi igwe ni tondu andu marenda mbeca nyingi gukira iria hetwo ni Ngai another issue is this kwenda kuiga wira muthaka andu makauga ng'ania na igire wira niguo rehete thi tondu ni ndirenda mutumia kana we ni urenda watonga wige handi wira
na hadiya nĩ o biacara ĩrĩa andũ matambuĩte nĩguo biacara no nĩ mũhunjia he mũndũ ũrendia marigũ na karai na nĩ athũkũma mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa hadiya-inĩ ndũĩ niĩ nĩ nyendetie ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtindaga nyũmba online na athũkũma gũkĩra ũcio acio online ona nĩ anyinyi ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ aumagara niĩ nĩ nyendetie matunda na hurubarũ Kayole ndagĩraga ngunia ya maembe marigiti ngoka ngamitĩra hurubarũ-inĩ ndĩramendia matarĩ meru magathiĩ kwĩruhĩra mũciĩ he mũtumia ũngĩ twagũragĩra gĩtheri na ndikuga harĩa rĩ mutumia ũcio rĩ endagia gĩtheri mboco ki yani wathiaga kanyamũ-inĩ karĩa athondekete ga kwendia indo icio ciothe muthenya ũmwe rĩ o ũrĩa mwaragia ũguo kĩkĩ rĩ ĩno ndaiguire mutumia ũcio agũrĩte broti na agaka na mbeca icio broti ya ũkomborithia na mbeca icio ũcoke ũnjĩre niĩ he mũndũ twendagia matunda nake mwanake endagĩria handũ stage-inĩ akagũra box manyanga njerũ box manyanga cash ikuagio akĩendagia tũmatunda ha rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrarehere andũ aingĩ thĩna rĩ mũhunjia nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ ndĩrenda nyendie thimũ nĩgetha andũ moge ndĩna biacara njega nĩ ndĩrenda njige hardware nĩgetha andũ moge ndĩna biacara njega nĩ ndĩrenda ta rĩu kwanja cereal iharĩtie andũ tondũ niĩ ngĩthiĩ kũgũra cereal rĩ ndikũgũra haha harĩ we ngũtaima harĩ ũrĩa wendagia wholesale thiĩ ngũre kũ mũndũ nĩ arore biacara ĩrĩa areka atĩa niĩ nĩ ndendagia matunda na keki ngaruga mandathi ngathiĩ kũrũria rĩu rĩrĩa biacara ĩyo kũtarutĩte mũhunjia kai ni mandathi tukaruga na mũtumia magwĩkĩra east tunyamu tugu gatuiga gatuthondeka ta thaa 5 cia ũtukũ nĩ ka east wakaiga karekagwo kaimbegega iki nĩ tukaima atĩ tũrona tũkĩrugwo nĩ mwanake wa gathondekagwo ũtukũ nĩgetha east imbega igaiki rũcinĩ woka no ũgaikia maguta-inĩ gakahĩa rĩu icio ndugĩte rĩu ũroga kũruga mandathi nĩ ndugĩte chips gĩtengera thoko na iria nene cia mwaki nona chips ndendagia marebe ta mana mũthenya marebe matatũ mana kĩraĩ kĩho ona kĩraka na mwaki kĩrĩrĩmbĩ ndĩraruta chips haha rĩrĩ kĩraĩ ndĩrekĩra maguta lita 10 nakĩona mĩtũngi mariko maigana ndĩraikia chips haha cia hwehea maĩ ngaikia haha ikaniara gĩtengera thoko ndahĩirie andũ maĩ na mũithikiri nĩ Kayole nĩ nyendetie matunda nĩ nyendetie mũtu ibungo nĩcio ciandehire na Nairobi mũtumba kamera mbica ikora nĩ mũngĩkĩ watũmire ndige to manjĩirie kuga nĩ ndĩramahũra mbica ngamendia ndahũraga kamera mbica Kayole ngathiĩ ndoni ngathiĩ ngara ngarĩkia ngaruta mũkwa rũcinĩ ndahũraga 36 rĩu rĩ ũkĩthiĩ kũiga biacara mũhunjia rĩ amba ũrie Ngai biacara ĩrĩa ũkũiga tondũ he biacara ironeka ciĩ thaka niguo ikahara tondũ ũyũ ũrenda ũgũre nguo njerũ ũrehere andũ rũai gũkũ Juja kana ũkare cigũrwo ũgĩcoka gũcoka nduka indo icio ũrarehe njerũ rĩ mũndũ ũcio kwendeirie iciria arendia na bei ĩrĩa akwendeirie na arenderia andũ othe rĩu rora wĩra ũrĩa ũreka atĩa ta rĩu nona haha tũrĩ nona kamwana kau garuga mandathi haha nĩ ga Kenya aca ti ga Kenya nĩ ga kuma Burundi nĩguo ũreciria gathũkũma mbeca cigana twagũra mandathi ma mbeca cigana hakuhĩ igana twagũra maigana tũndathi twaigana ona kandathi kau ũrĩa arugĩte rĩ ũreciria kamutu tũmutu tũreciria twaruta tũndathi tũigana mũtu ũcio ũmwe rĩu ũrathiĩ kũiga wĩra ũrĩkũ nĩgetha ũcoke ũrie Ngai kĩũria Ngai akũhete mũcara Ngai agũthondekeire we ndĩrĩ kũhea 300 mũthenya na kabiacara gaka nĩ gaku we ũrenda 500 nĩgetha ũcokanĩrĩrie nyũmba second nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa matongete magathũkũma magathiĩ kũgũra nyũmba na gũkũ wagũra tiga kwarĩria andũ arĩa angĩ na rũtũrĩko nĩkĩo mũratunywo nĩ Ngai nĩ andũ arĩa manjĩtĩte ngamahoere nyũmba mendie magũrĩte na gũkũ Jos kana Ruai-rĩ aha Makayole agatiga aruma andũ no ngĩona ũyũ na kaũndũ kau nĩ ngũkario rĩngĩ tondũ andũ acio mathiaga na mwĩtĩo Ngai akamũtunya ũgakora nyũmba ĩyo no wamĩrĩkia na gũtirĩ gĩa kũrĩa ũkaendi kũmĩendia ũgathiĩ gũkombora nyũmba kũndũ kũngĩ rĩu rĩ we should go according to the will of God very true na ndĩraria ũndũ ũcio tondũ Jesu nĩ mwathani amen ũkĩhoya Ngai rĩ kĩrĩa akũhe rĩ iganĩra nĩkĩ iganĩra nakĩo harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda ngwete haha mũhunjia nĩguo ũngĩũraga mũndũ kana nĩ ihu aruta nĩguo hau warutĩra ihu rĩu weĩkĩra maka maico maku mothe ona ũngĩrutĩrwo magongona mahuana atĩa Ngai nĩ egũkuohera no he kĩndũ gĩtakehera kũ nĩ mahau Daudi rĩ oragire mwana
niguo oragire muthuri Ngai akimwira undu ucio ndukehera thiini waku riu ni ndeigua andu aria makoretwo mari aganu mundu uragera ngero arendekwo deliverance maisha macoke uria mari mbere tamenya matingicoka muhunjia niguo twaririe na horo wa get together andu aitu na tutimathikite mwanake atonga oya ithe na nyina na mwari wa nyina na twana twake maumo na ikuru mathie kugeithania ngakwa ini runa guku Muranga akathika niguo ona ikuru na mwanake ni hingo agura kari ka mbere magathie magicoka thaa 8 cia utuku no githii gutonya njoro haha uguo he handu hau haiyana ta he ruhuo rukuaga ngari ndahona uigua ngari ina ngari irakuirwo ni ruhuho hau iraikio irathie irahura muti mwiritu ucio makwiriire hau ndirera andu matige guthaka atuitage andu guo itura ria nyuko ni ndirioka gucokia ngatho muhunjia na ni rugite ni kwaria maundu mo market tuketha naki riu ndaheana ucio ni undu wacio ona tutithikite mwiritu ucio no akwa mutumia wakwa niguo mareka ni mwanake ucio ramakuite ni hingo atonga na kwendia iratu agura gakari kega aruta ithe na nyina gicagi mathie magacere kwao kwa ithe na nyina na ku magicoka matina kinya niguo ni andu igana wiguite magwite rui na ngari makiuma uthoni aria angi makiuma mathiko aria angi makiuma maruga macio wiguite igana kwa tumo hiki ngari yagwa niguo waku andu kadhaa niki kiratu mundu ucio thina mbere nie na no ndirera andu maita maingi niguo Ngai akuhonokia kwiraga tiga na maundu maingi na separate na maundu maingi na andu tondu uguo renda gutingihoteka nduri hingo ngikara wega Ngai-ini na ikare wega waku undu wa keri muhunjia niguo ungikorwo wendete mutumia waku gukira Ngai ri mutingiguana na Ngai I know nona uguo ri wako wina wendo muingi na mutumia waku gukira uria wendete Ngai ri raini ya Ngai ndurikatia ndurikinya Ngai enda full attention na andu aria maikaraga wega thiini wa Ngai makagacira biu ri relationship yao na wendo munene na atumia ni eheragio nigetha Ngai acokia attention ku nona nigetha Ngai eke atia acokia attention tondu ungira Ayubu ri aririo uru ni mutumia akimwira waria ta mwe waria matari mbugwiro ni mutumia uramwira arume Ngai amurumaga mutumia atite Ngai uguo ko Ayubu ni endete mutumia wake muno ni angiarumire Ngai ni nake mutumia ndendete Ngai niki arauga Ngai arumo guo weri githeraga Ayubu Ngai ona ndatheka tondu wa riri nani kaundu kau no nyende wike research muno ri atumia ingi 90% muthuri akigwa no ni magwa angigwa ni magwa madra kura tha icio ngigwa nayo ngiagana tonie ndi mukurindo ri ndwe nenge ciarirwo githomo-ini kiu ingionire muthuri aruta kiremba mutumia nageka ona ndangirica no mutumia angiruta ni hinya muno ona muthuri angiagana mutumia ndericaga no rio nginya ni ihi riguo riu eugaki muthuri angiagana ahingura murango gwaku niguo mutumia aku ndangirica no akorirwo endete Ngai muno we ndakwira 90% Ere, nero tige utite tukiuria Ngai atwehereire ku. Uremi witu kwaje ithuĩ Gikuyu. Ithuĩ nĩ ithuĩ tukuĩte mburi haria horu. Tondu kuria guothe twathie twenda woki maheni. Mundu urakora mundu arathie kuhenia uri ungi. Mundu uri ungi kuhenia na ihenya no Mũgĩkũyũ. Ukangwenderie ngari, rekerare gwakwa rucini igatũ indo iria njega gikiragwo nguru. Mundu agathie nayo kinina wiki ri ngari nginya box irahuritwo uiro ya CC. Take ngure ndo umwe. Ndikwira ni nyendagia ngari. Ndendeirie muthuri ngari ngari yo yae na thina wa engine riu muthuri ucio ri agicoka kuria acokaga ngari igithii gicamuka na niguo ndamwenderia ngimenyaga no kaundu kau ni ndafirire guilty muno no riu ndeurai ati nie ngwika atia nona ngure undu umwe tondu ni ndacokire thutha ucio ngwicire ndagurire ngari ithatu continuous ugathii ugatest ngari na isawa ya mbere yoragire ngia ngihuthira ngangiri naite ya keri yambirie kurikina go yani mathina ndendeirie mundu umwe ndendeirie mundu umwe ngari ina thina wa engine na engine yo gucenjia ndingeni cost more than 40,000 ukimenyaga riu reke wathire hathara ya mbia cigana
Ingitua gutara hathare naite ungetara ngiri naite kuongerera naite. Hakuhe ngiri 300. Hakuhe ngiri ona ti hakuhe ni cia. Undu ngiacirire na ngiri 40. Ta imagine. Riu ri we ni urona ni uramenya uguo. Riu ni ndingenderia mundu kindu kiuru. Yes. Riu ri ithuĩ riu ni ithuĩ Gĩkũyũ riu. Tareke ngurie. Limiti wa haicire hingo yao. Tondu akiuma 420. By the way limiti uma 420 na kile. Wa haicire hingo yao. Ni hindi ya huu. Of course. Wewe kasema 20. Raichwe banana. Alafu mucoka mutite mukijira haha. Wenda unjire mbeca icio ithia wa thimiti kana thirikari iriaga. Thirikari. Riu ri ni tuge Ruto ni muici okay. No percent iria Ruto araia nayo tukiuga ri ma ungimiringithania na thirikari ya Uhuru mutingionana. Ngwiciria ni riri. No ta strategy ya mundu riu agatiriri. Ngugutunya tunini kundu kuhingite maitho na ni kuri ungi nake uga atiriri gwendia kimwe rimwe riu ta twari horo wa bilioni 6 cia SHA. Honestly SHA ndingirarugamire ni twarie ma tondu SHA njire ria irarutaga wira nayo ri ti uria NHIF yathondeketwo nona na NHIF ri mbeca iria ciatigirwo ni Uhuru ri umenya 200 matiariho mamongeirwo nigetha ciuke 5 igicoka maundu mangi twareheirwo hingo ya Uhuru ni compulsory. Dio kaigirie mwana agika kerani no nginya urute birth certificate. Ugithii ku register mwana thukuru. Ringi waciarire mwana nyumba. Riu niturore riri reke njuge guthurana tikuo kwa na kadi na kubari. No guthurana tikuo guthura muthamaki mwega. Niguo. Guthura ri ni guikara wega thiini wa Ngai. Na tuikara wega thiini wa Ngai. Ngai ni gututhondekera igongona. Ni ndeigua ruo muno muhunjia. Riria uraigua muhunjia akigirirwo muhunjia ngania ni anyitwo kuna muhunjia ndio ni ungikanyo kayo uranyititwo na Prado agakorwo kwa mutumia na ndaramenyaga aumire andari na thacia gwakia Prado akurire athiite borithi kayo uri agirirwo ngari hau ni thigari utuko tha 8 ungiga mukomborithia kanitha gwakwa na guku gicagi ngamuhe indo ciothe cia kigongona ni nie ndarutite acoka akarutio ngoma ciake agathie rongono ti kumba na kwene akinyitwo abatithirio kirima gia kuma rongono kinungi no kiri gwitagwo riri kia mbogo abatithirio kirima kiu gia guka magumu atari nguo akoretwo kwa mutumia nani na kigongona muhunjia ni twagiririe mithiire Ngai aturathime twagiririe mithiire Ngai aturathime twaga kwagiriria mithiire Ngai ndeturathima njire witwo ni mutumia murata wakwa bena muthuri wake he handu menda atuthie tugatuirie mugunda wa mundu na guku Kiambu no ri tondu anjita ri ni murata wakwa na ni andu maheaga mbeca nyingi muno mwisho wa mweri uria mundu arungama nawe ndu akinjira ukatuthie tugastaime tugatuirie mugunda ucio uria huana ni turenda kuunyitia Ngai akinjira ndiru yo ti njega ngiaga kuigua nikiona mutumia ona maguo maheaga mbeca nyingi reke ndimunyitire twarurumirie ngari na mayo icu twari tucemanie TRM tuthie twathia Thika reke ngwire muhunjia ugithie raini njuru ya Ngai akuringa kiboko ni tuguka gukinya vetro-ini ya toto ya Kasarani ya rugongo ri ngiaigua ni ndanjiria kuremwo ni kuhucia Ngai ni anjirite ndiru yoti undu ucio murathie gwika na mundu ucio na akone akuheaga mbia ri ni undu ivo ni ndigiwa to mutumia ni ndugama ni arugamana na ni ri reke at least to ni ajita demo support for today na ni andu arata ni ndakinya Kasarani no ndwarire ngoro ikanjia ngateng'era ngahuma ngaremwo ni kuhucia niguo ngera mutumia ni itangigitwara ngari no ndakigua kuringika ngauma ngari ngenyitira na haha thutha hurwo ni karuhuho niguo ngaigua ka hinya ni gacoka he handu he andu mendagia maitho maya ma glasses gatonyia ngari hau gatonya nduka yao kamera ni ndeigua mwiri wakwa utekuigua wega ndenda njikare haha nigetha nda collapse mundu ari thibitari no haha iguru no mutikambe kundwara ndaikaria hau teitha ta ndaika thate njuragie Ngai niki njikire ngwirire ndiru yo kwenda guthie ti njega ni andu igana mararugamio ni Ngai maundu-ini mao wiciragie ni ngoma igwaku ni ma we wario horo wa ngari wendirie igikurehere hathara utari weka atia umuthi no itikire eta reke nyambe ndimithondeke hena we yakomire hakuhi mieri iyo ni andu igana mararuta wira wa aganu makimenyaga Ngai angiturathimira kumuhunjia angiturathima uti tungituika itura riranunga rinungage mehia utara ko gutuike Ngai ni kwe guka guturathima tukunegenana no tukuhurwo na ndamerire Gikuyu tugikinyirwo ni guthurana akoro Ruto ndegukua ma tugikinyirwo ni guthura Gikuyu gukorwo kifurati riu nguo cia mutumba ri cirendagio Gikomba andu maroma kurutu guothe magoka kugira nguo kuu face 1 ni iratharirio na niwe ri nguo iria nyingi
na no gutigũcokwo ni interest ya mundu umwe ni amarahurwo sisi ndiye tunajipiga na reke ngwire tutige kwenda uguo turenda niguo tutige kwenda uguo turenda Ngai ni gutugutha kiboko kahinda ga kwirwo tweritwo ni tugakoma ta bahasha ni kariku riu gikombe guthitwo biashara ya tigara iriku ai kurito we turetagia nguo kaigua mundu akwireke thie gikomba gucaria gakuo kau ngurehere riu ni kwa hingo riu nginya andu aria marendagia wholesale kwao ni kuratharirio na tutirona no Uhuru no Ruto twaikiria mahiga na tutiretikira kwirira muhunjia ungikoma no uthuri ungi warutaga ira kwa reru muikamba agiraga tuiritu kwao gicagi turia twarikia study hiti agaturehe turia tutarimbo aturehe agaturehe gwake giti-ini nona giti gia sofa set atwaganagiria hau muiritu wake agirikia study hiti atanathie form 1 ri akirwo ni nyina moke Nairobi weekend imwe nigetha na iria agitana ukandimugurira indo nigetha mucoke gicagi ngurire muiritu indo iria endekana agithie thukuru next week Monday agiuka o nyumba moka na nyina kwari Saturday makindika kwari Saturday kana Friday one of those days makirana to ni mwakinya ri na ni thaa mugwanja ni Saturday to muthuri ari mucii tuthie tugure kanyama tuke turuge muturianire mauma uguo muthuri maikara Bahati Karoleni anga Bahati Karoleni mauma uguo kairitu gagitigwo nyumba heke mwana neiba gikiingira ku makirikia guka kugura nyama ri makorire megiti-ini makithondeka kihi na muiritu wake ithi agithie kuruga muguthe ri nyina akimunyita na thutha uguo akimwira we tiga bunjo unginjira ndige bunjo ino ni mitugo iriku ng'ani arutira giti-ini gwakwa nyina amuririe atiriri airitu aria urutaga gicagi tondu maihuritie guku Nairobi ri kwa meidire maikara gwaku thiku cigana nigetha ucoke umarekererie wiki ta cigana umathondekagira ku oha giti-ini eria muiritu kiroge thambe na mitugo teno tukarute kimwana umwe niki giatuma ngero yo yuke no ahingurire ni ithe riu ri ikuria tiriri ni kaundu ndeugite ni gukuria ukorwo wina wi muciari ta riu we ni thindure muciari na wina gwaku ndirio tari kuo ri kiuria kio kiumire haria hakuruta mahu na uria ringi aciari mekaga mwana waku ri agoka na partner yake makona na ku no ru mutiramenya nyumba undu ucio uhana ati ikenjugia ati muhunjia angikorwo ni ikarite wega thiini wa Ngai ri ni tuje na perspective ya gwikara wega thiini wa Ngai undu ucio wekirwo gwaku ri ni ukurehe magigi nyumba yaku niguo no akorwo ikarite wega thiini wa Ngai ri undu uria ni hari handu ri kinye mwisho tondu ni njiraga andu ni njiraga Ngai arugamie murango-ini gwakwa nigetha mundu wothe uramenya aroka gwakwa ri na ndingiuga undu ucio ndungikwo tondu ndanakiona maundu macio magikirwo nyumba na manekwo ona athuri ni makomagia atumia itanda-ini cia athuri ao no horo geka atia undu ucio wekwo ni mwana ucio nyumba ri ni undu wi magigi ni urehage kiundu gitari kiega ndiui kana ni hari handu tonyaga gwaku nyumba ukaigua ina thayo ni hari riu ri mundu ucio angika undu tareke nguhe gacina ri kanini hingo imwe ri tukahoya na ciana ciakwa niguo twahoya ngithie gukira haria njikarite murango-ini ngithie gukira ngakora muthogoto wa bangio igana uguo niguo ngahoya wigonyete uguo ohetwo na karatathi ka gaki ngoya ngathie kiceni ngakia ngasi ngaucina ngaigua ni bangi ngoka ngoria ciana ciakwa na ni igiri ino ni yao gutiri waugire ni yake muthenya umwe ngoya video thimu yake mwana ni nyina wambire kuoya agicikirora uguo agithie mwe maundu maria mothe ukoragwo iroreire ni magiukaga mehitukite riu ta haha githi ndurona agikinya handu kimwana kehurite mbica uguo selfie kina ndogo atathigara uguo ndogo ya thigara kioete selfie ndogo ya thigara kiboi giakwa akinyonia
niä ngitirire rä nä ndoya må thogoto wa bangi rä u tondå nyina ndanyuaga na mwana ndinyuaga no wao må thogoto nä wao ona ti wake mwana ona må irä tu ndingä må rutä ra å ira aca ndekire å guo hingo ä mwe nä kä o ngwä re ndingä ruta må irä tu wakwa gacererwo nä gå ka å tukå ngathiä roho wa Ngai na nä kaå ndå kau anga nä ndakarä tie må thenya å ngä roho wa Ngai akandongoria kå rä a må irä tu acio rä ngathiä ndakinya ngäti-inä ya kå rä a marä rä gakorindo-inä rä ngamenyigä rwo ngaroganio egå kå makauma na imwana icio ndiå ka nä bangi manyuä te tondå ndingä menya nä kä nä ta thaa ithano cia å tukå anake acio no igå mauma na må irä tu wakwa mandindäkanagio å guo makä njä ra ndau kararä na uyu msichana wako kama ndakitue na enda gå tindä ka å tukå hakuhä hå rwo nä mwana wao waku neha ndä rekwo maå ndå macio mothe tå kä inå kaga rä u rä må hunjia nä njä raga andå Ngai no akå girie kå rutä ra ciana ciaku irä inya igongona akå he o mwetu å rä kå iguaga aya angä Ngai etwarä re å rä a kwenda rä u nä ndoya må thogoto wa bangi kä mwana nä ndagä tia kä nyamå gä kä ndigara ä ihå rä te haha kanua-inä ngä mwä ra ä ndaunire te hiki turi kå navuta athire akä rehe kä nyamå kä ohetwo na karatathi ka ngathä kä igana å guo ngä hingå ra thä iniä ndore nä kä kä ho ngä kora nä ngire paunda ngä må ria nani alikupea hii kitu akija unaona yule rafiki yangu ninaitaka rasta anakuaga Komoroko mimi ndiye alinipea hii na alinipea nikakuja naye hapa nyumbani roho mmoja dukie magana ngoja nikupea hii kitu nipe 300 uende ujaribu okire kugereria nyumba aigwa ndina mutwara wega igire ithanduku amirutire akindehere kinyamu kiigana uguo riu mwana ucio ngimwika atia kumwariria riu ngika atia na kumuhoera ndio ndiaragia nao ndimuhoagira ngera Ngai ri wako na hari undu mwe ndekire nä ngwä rä te nä nyendetie må gå nda na kä rumi ngaigä ra ciana ciakwa nderire Ngai angä korwo nä magatonya akorwo matigatonya muoyo-inä niä ndå kanahe mwana å reke akä rie mä aka 12 tondå hau nä ho judgment å rä a å ramenya ndakaingä ra å kareka akue nä ngå rä ra rä u makinya mä aka 12 matua rä nä njå ä nä tå gakorwo muoyo-inä tondå ndendirie må gå nda na ngä kä ra mbeca ha rä u akorwo akä nyua bangi rä tumä te kå må hunjia nä atä å tekä te ti Ngai å gå cokanä rä irie rä u rä må irä tu nä eke ona mwana nä eke maå ndå marä a angä ka må ciä na å tuä ke nä wagä a thahu no å menye mwana å cio nake arä turainä harä o andå akarutaga wä ra akauga ndakinyire ndekaga ngwaragia å horo wa kå raga ndaigua må ndå å raria mä tandao-inä rå cinä akiuga niä nä ndaiyaga ndatwarire ngari kå ndå mbomu ä gä tå rä ka ngeretie gå teithä ka ndä rona nyama ndäaga njä kaga må ndå å cio arenda må ndå å ngä mwä ka deliverance niguo gå tirä må ndå å ngä mwä ka deliverance warutire mä tugo warutire nä warutire nä tondå ingä kå renga å guo ngå teme nona karema gaka ndethå ire gathundo karauma gaka rä u gatigathire gå tå ra hau kå rä å ndå å ngä ka å ndå å cio tå rä a å kå gia rä rä a matukå marä a mothe å gwä ka atä a å gå tå ra rä u rä nä tå tige kwenda gå tindagä rä ria hunjia maå ndå na nä inyuä mwekire å ndå agå coke na nä ndä augire haha må thenya å ngä Ngai angä kå he ciana ithano we må tumia icio kä å ngoma gä gå kore å guo å rute mahu å rute rä a mbere rä a kerä rä a gatatå acio githä ti atatå akorwo Ngai akå hete ciana ithano å coke å hike rä u nä wagä a må thuri å ciare ciana ingä ithano å taraigä rie nä cio ciä na kä rathimo Ngai akå hete cigana orĩndĩ nä å rutä te ithatå nä wahika waciara ingä ithano wä na ciana cigana wä na ciana inyanya ici ithatå irä igå rå rä igå gå tå rä ria mathä no marä a å tarä wona na nä njä raga må ndå må kä amba kå hikania må kamba kwä rewana tunataka watoto wangapi musikizane acio mwaiguanä ra Ngai ekä raga må hå ri rä u å ngä gathiä å rute omwe å rute ndemo å rute ya kerä å coke å ciare ithano no rahetwo nä Ngai ithatå nä å gagä tä ra mahoya tå igue å gå tå ra å hoyagä rwo å gå tå ra ä tanaga na ndirari å guo tondå ndiå ndirari å guo tondå nä njå ciana ici nyingä å rona igä tå cithumbå rä arabu å coke å menye atä rä rä he mandĩko marĩa maragia ũhoro wa gũciara mwana wanake-inĩ waku mwanake ũcio mbegũ ĩyo yumaga ĩna mĩtũkĩ nĩguo mũthuri wa mĩaka 70 agĩciara nĩkĩ areka agũciara o kana gakũrũ nĩtuo tũrona gũkũ nĩguo kĩirĩtu gĩathire gĩgĩcemania na gĩthuri gĩcuga mami akiuga reke ndĩmũciarĩre
nigetha nyone mbeca waciara mwana wagitonga wahe indo ciothe ni muthuri zuzu yo wagea niguo ni ya muthuri ukinyetie miaka 70 ikia mbegu ya gwa agoha niguo we should go according alafu di kwenda kuga undu ucio ati njuge ndi na bunjo andu aingi ni merute kuhoya Ngai niguo he handu harabatara riri utuike muhoi nigetha wigue thauti ya Ngai muhunjia niguo gutiri hingo muhunjia kungituikaga uraria nginya thaa 10 ugacoka ni urenda thaa 2 cio tuku ni hingo arikia kuria mukimo na ngima nene ucoke uthii wikare uriri uguo anjirie kuhoya unjire ndukuruma Ngai. We should be prayer warriors. Wenda maundu macenji kuhoya waho no kabugare Kenya be ngubukire mutumia na ni acio mainukaga weekend Saturday nĩrĩo mathiaga mĩciĩ mũndũ akarara gwake nĩ marenda maroke kĩgongona-inĩ ti ũru no nĩ harĩ bata wa gwĩtheria mũhunjia nĩ tũtige gwĩta tũgũtua maũndũ ti mehia unclean we call it unclean nona ũngĩcemania na mũtumia uma kwagana rĩ ona ndethambĩte ũkĩmenya nĩ kũigua haha tioka wega na athuri nĩ maruta mĩtugo ya gũcoga mena atumia he mũtumia wanjĩrie mũthuri wake ni ombitwo ni mundu rume ndiramwiguira tha na ndirarora ndona niguo andu mena haide na njenda muhunjia tiga kuona andu magithii guku maguru icirie no kawaida niguo and na ungikorwo wiho na nduri wekira tatu mwiri tiga gwikira okay tondu tatu yo wekira tatu irehaga conflict na Ngai okay o hau amekirira no anyita tatu irehe conflict okay haya wareherwo nguo na magemio abo mihoere tondu ndui magemio macio marauga atia itaru agikorwo wari na tatu ucoke honoke you have a case to answer okay no you have a case to do what to answer tondu no ri ungiende ruto no haregereirwo guo nyame yo ehere utigo kirema tatu ni dangerous makiwa kirio tatu riu no njuge kirema no tondu riu ngiruta nyame yo ri waruta rangi ucio corete kindu kiu watigwo wina kirema tore ingikorwo njikite accident tondu wakorwo we nduri tatu na ndurenda gwikira tiga gwikira tondu ni ugwati weka atia no muhunjia mandiko maugaga ndukanagie na kathana muona kamwe thiini wa nyumba yaku ndiranegenio ni mutumia haha kinjira thida ino ĩ haha rĩ no rarutire kigenera kikiria kirariho ndiramuria ni hingo mwamenyana niguo ndarutire tene thayo ndaheirwo ni my sister nai na kimucoro kiu irathondeketwo kinyamu kiega githwariga ndingihoya ndiroria nyamu ino yatura haha ndiramiruta ndirate na no ndamite haria ndirarutire kinyamu kiu thayo irathitire irahiana kaundu kangi ndamigite gwakwa bedroom ndagurire thaira ndiramireplace ndirameheria iratura na kimucongo kiu mandiko mugite ndukane thondekere muhuana wa kindu giothe niguo haya tumidori tucongo tu tuihuritie nyumba ni twake ni mihianano riu ri ndimeraga ni ndirate gwakwa haria ndacemania nako handu itu ndiri ndagura ndikoyaga ndui ndina ciana ni iria ndandori ndikoyaga ngaikia ngari ni ndiiraga mundu ona no ukorwo mekuiguira haha ngathie ngatute na kuu bara na ndira Ngai mwana uria twi nake ni atige kugia interest na indo icio riu ri reke tuteterwo ni mwathani muhunjia na tuikare wega thiini wa Kristo nigetha Kristo eke atia atuonekere tondu maundu maria andu taru no na nduthi ciokire na spirit ya kuraga we wagura nduthi na nduna mihoero kuumira nayo bara ukinina mweri ri ikurire get together nicio ujuririe uhoro wacio andu ni memenyere andu aria mathi gwika atia ndakwihekere kana ucio na tutithikite ngari iraumire uguo irahura muti muiritu araumira gicicio arahura muti na mutwe akua hau atiga kana kanini na aratiga muthuri na aroetwo ni nyina na ithe mathie gucera kuria muthuri angau baba aumite ndirorurire guku muthenya ungithiite kugeithia andu aitu ngwera mutumia nitumathiuruke tukimageithagia nigucoka njuke ndware nine wiki ithatu nyumba itari ndauma ndoragia Ngai kari kwa uthire na uthire ugitiga ngiri igire tujiangalie muhunjia tujiangalie niguo na kihiko kia mundu ri tatiga kwanira kihiko giaku social media tondu gigithira nduimenya wa keri no agirirwo ni kuya mbeca cangithie cia kuracia
kamutugo kau ke iguru muno turathondekire ngurubu turathie kuracia ni mutumia wakwa ndenda kuracia ugathondeka ngurubu gekira arataku wa mundu 5,500 mutumia utarari mwaganu ri wacoka gukora kimundu kiria murata waku urakererecerithiria gwaku ukaigua ni moyana makanjia kwagana angiaga kwaganwo nake niki na mundu ucio ni arutite mbeca cia kuracia gwaithe niguo what do you do? We should observe ourselves ono githie kuracia brother yaku kana your father na andu acio nyina mama ni magutware uhoro ucio kinya niguo na andu matwarire aciari tu indo tondu ucio naguo ni murango ungi ukoragwo ri ugwati na uriaga na ndumona atari itheru kiria kiritwo ni mandiko ni twike atia no hiki to kanitha uhiki ni muciari na muciari meke atia maiguana muciari na muciari maiguana ri kihiko kiu ni gikinyaniru tuthie kwa wega tawa wega na mukihura thimu mukinjariria matatiga ikunjira ndi muhoere muigue ngai wenda kumuigua ni mahoyo gwika atia niguo atiguthie katoro yumo mathe Biblia yugaga mutonye nyumba ya thiini ucarie uthio wa ngai nyumba ya thiini gwaku kumatha ni kana andu ni moe kumatha niki kumatha gatari kumatha ni ugekaga undu nayo kinyitie miaka 40 kana 50 utari waheo muthuri ni ngai ni unginjuria ingikwira wikare wega thiini wa ngai utigane na muthuri tondu waigua mundu arenda ndina miaka 60 ndenda muthuri ndioria mundu kota gikare wega thiini wa Kristo utungatire ngai inwe muhunjie ni itanahikania ni nginya nyoka ndingiagerire mbere yakwa nyoka niki ndamiorotaga uguo gacicira hau nie mundu atari muthuri mundu atahikanitie kana utahikite na ithi gutungatira na ngai na njira imwe nene gukira uria ungitungatira ina mutumia na tigiko na tiguthukia ona taru nguhe example ni ndi haha ri ngire ndakorwo ringi ndina mudi ya kuhoya no na ndagika na nuthu ngirainuka ugakora ni warakara ndugakorwo ndu ucio ni wathirwo na ndukwete ruko ndeikari ingiinukire na thi na mbere na maundu makwa ti kwirira turerira kuhikania andu aitu mutunyite wega ni kuga no wakorwo we nduri mutumia wakorwo we nduri muthuri na ni ukinyirie miaka 50 tiga guthina ngoro iganira uthiete atia tondu aria me kihiko-ini marenda kuma na aria maratahikanitie marenda gwika atia na kihiko ni kiega kingikorwo na ngai no ni kiri misunderstanding ciakio cia o muthenya riu ri na tuhoere thirikari ino twina muhunjia niguo tondu ni ndi uria ndirona haha mbere ndikwenda kuga muno no ni ndirona haha mbere hatari hega tondu nona maundu maya marakira gwika ngokaigua gikomba ni gwathario uhoro ucio no athira muhunjia ungianjia kuhura mundu tari ungihingira nyau nyumba anjie kumihura ni gukuraga na wahunda makia andu aya maratwariria guku ni matige gutuika too much we have seen them when they were there niguo tari mundu twitaga ni gathiri nitwaheo mushara wa deputy president no heo ni katiba gitikiritie nona niguo katiba ni itikiritie riu tukiaria maundu matugika maundu maria tureka ri ni tugie na kigereria atiriri ngai aikaraga thi na Jesu Kristo hatari mundu ungi makatisaidingania nwe turatua president Kenya twabe twikire undu ucio meciria-ini ngai na Jesu Kristo maikaraga thi niguo makadisaidi Kenya turekira ng'ania niguo wakorwo hari andu angi mainibobagwo maybe no ngai na Kristo maikaraga thi magauga atiriri turekira ng'ania no gutuika president wa Kenya gutire thirikari yathanaga thi no muhunjia yumite kwa ngoma ngai no heanaga ki muthamaki na ngai no heanaga muthuri na akaheana mutumia na ngai no heanaga ciana nona na ciana no kio inheritance kindu kiria ungi-inherit uguo ri ona tukiruma muthamaki na tukiaria maria mararia ri tumenyage ni ngai na Jesu maikarire thi makidecide ruto atuike ki ni mukuhura na mahiga na niguo ko no na hingo ya Uhuru ri nguga Kibaki muthigari umwe etagwo George wetagwo Gatundu ri turugamite nake flyover moya gioka kuhituka ngiona muthuri ucio agena wasiwasi twi hau flyover aina gucoka na thutha witu
Moyo ugo kageroreire andu ri akimuona akimwira Tundu, how are you for umkoaje siku mingi akimwira niko mzima sina uba arainaina athiire Uhuru Ruto Moi ahitukari muthuri ucio anjirire atiriri nie ngumakite tondu ni ngumenyaga ngari icio iri thutha no nginya ingiakuo mucio niwe mundu uria ndihithaga Kenya ngimuria niki mwekanire anjirire hingo imwe ri ni ndari bodyguard gwa Kenyatta Kenyatta ni etire Moi Gatundu amutua vice president na ni ndari kuo ndi muthigari wa GSU oka agituika heo muma wa Kenyatta ajiraga hareria mahurire Moi kuma nyumba guthie mugunda kuri ari kwero muma ri hareria mamuhurire mamundu ahuragwo hakagwo ndaa ya kugiria kuiba atari nguo Kenyatta kiuma nyumba go gwithamba ri mamuhete muma na makamuhura haro itari onekana na makamucokia sitting room ehorereire nigu aja ni tutituona na Moi ni hingo nyona ria mbere ni nguga ni ekungua riu ri muthamaki ucio no Ngai wekite atia waheanite na nigetha umenye Ngai hinya ri Matiba riria arokire atengerete guku na miaki yake ri no hingo twa mutongoria na meithikiri nigu Ngai ugite ithuothe tuonete Matiba no gwika atia ukuingira tukiriganirwo ni Ngai wikaga atia nigu Moi ni atumire ahunjia aingi muno akimera thimu hoere munjire uria Ngai arouga Ngai amerire Moi niwe ndiracokia giti-ini nigetha njonorithie ndurire na andu aria maugaga ABCD Moi acoka giti-ini matietikagia na gaka ni kaundu gakoretwo gagithie na ki na mbere no ngirecirie Ruto no atuike president utire riu ri ni twithime niki kiratuma Ngai atuke ruti eno tondu he gitumi he gitumi kiratuma andu aya mathie na Kenyatta heo yathire ni gwakwire andu aingi muno mari anene moragirwo no tungitua kuga pase no ndeunjire no gukwa makwire no acha kuna yule ali wau no thirikari ni ndigukiuga Ruto ndarayoraga mundu uri utari thina na kuraga andu no Kibaki makanitha ri ahunjia ri ni tutuike responsible na maundu muhunjia nigetha Ngai atuonekere mbeca cirarutwo makanitha-ini na ni acirika mararuta cigeka maundu no mutingiuria kiuria which is not good tondu ndakorire kioro giako gia kanitha nderokirite milioni 8 riu ri nginya kono no uri uraruta wira ucio tatareciria na andu aya matirenda kuria uciuria riu ri ni hakinyite na nikio murona kanitha ugwite ugakira acirika ni moritie ciuria makeyuria nginya Ngai akuga ni ekumahe anja ahunjia mutana korwo ni acirika tuikai mu count for whatever you are doing tondu muhunjia tikuga tondu ni muoka ni ndamwira murute gicunji gia 10 na mwetikira kuruta na mwaruta mwacoka uria mwanengere agakihuthira uru na ndarenda kurio kiuria aca andu ni ahunjia ni matuike responsible niguo kiria kirarutwo ni acirika ri meke atia na ni ngwari uhoro wa kindu kingi haha na andu ni mahuraga muno nikio kihuragwo no Wanjiru gicunji gia 10 niguo nie muhunjia ingiaga kuruta gicunji gia 10 uguo kuria Ngai anjathite andu aria othe makoragwo thutha wakwa mahira mao manjagiria guthuka mundu wothe urutaga gicunji gia 10 hakwa muigue kana maika muigue kana mwike atia haigo ngona ringi te oigue andu magitengerania nario gukuritagwo ria gukura ciana ria gukura ni uri igue ngona riu ria gukura ni riruto na njira ria ikite atia yagirire tondu riu urathi gukurithia mwana ugacoka ukora mwana ucio mwathire gukurithia nyitwo ni maundu matari mega na second ndimwire kwina ahunjia a Kenya tondu hari andu mathukitie ritwa makiuga gutiri ahunjia ki we tondu ni uka platform-ini haha ri no uira ucio wiragwo gutiri ahunjia mano itikie ndagitikia niki riu tondu akaira kau muiritu arauga marathie muiritu marauma guku magathie gucina indo cia majuju kona tari kawira raithi we no one kairitu kau one tari o kairitu karona kararia haha githeka gatagataramenya ucio ni mundu wina authority na ari gatagati-ini gaitu tutige kwiruta na andu aria mari mbere itu mathukirie tondu andu aingi ni mathukitie gospel na magathukia kihonoko na magathukia tondu njiguaga mundu akinjira ndukambe kunjira wi muhonoki ugiuka kungurira indo niki tondu turi oru twende vizuri
na mundu atuike responsible ya mawira maria araruta Ngai akwihokera mioyo mitware na njira iria ikite atia he muthuri urari gwitu rendirie kanitha nga milioni anga 20 ari na kanitha munene arenderia thungu milioni 100 acoka aratuo party na tindaga hau tuindo tuothe ona gya kihura mbica kana ni tumirwo cia tumwo na nigucokera kaundu gaka ga thwiti kuheanwo tigai rorai ciana cia nyitige kuheo gift ni andu kuria mundu umire ona supermarket ni urathi wakora andu marugamite thutha ja supermarket maratuhetwo indo mungiria mukuga no promotion acio nio marathukio na ni kisasi kirathukio wakora mwana arahika na reti atumia kwaga guciara iguru ri utari wona ni indo imwe tukoretwo tukiria tutaramenya ni ndu Jitagwo Evangelist Martin Ndungu Ngai amurathime na no ndathi na mbere kuhudumu no nitaigwa ta ingihungura kanitha muhunjia nitaigwa ta di 50-50 ndara miaka iria ndi nayo ndina miaka ndathi 61 ndahingura kanitha nguhudumu miaka igana ngituika muthuri thie retire nitaigwa ta ingihungura kanitha no inyu munjire na mutikanjire kiundu o uguo mundu ni ahoya njire anja niguo ithie na shirika niguo ni mahoya manjire kana tuhingure kanitha niguo na akoo ni meku mundu anjire uria eritwo ni Ngai tondu iro ni urandituhira na no nyende kuruta bure tondu tari ngithie ngore handu ndina kigongona hoke andu igana rimwe ri ngikuhota kuigira moko njikite atia tondu thimu ni nyingi no ndungihota ni vati ndungihota kuma ria twokire guku ri riu na nithuraga kuhutia message ya mundu ndimuthomere ndako tondu aya macokete kundumira WhatsApp mundu agacoka agetera kana ndamithoma no ndamithoma no amenya mamuhunjia urathomire message yakwa na nduna njokeria ninaogopa ndicirutagia na kuria njukite na andu mena mathina alafu ndimwire undu ungi tatigai guthie kuruira tuindo tutu muratigirwo ni aciari twaana tari ndaigua mundu akinjira maratunyirwo na muthuri wake buroti ya milioni 2 na neithe maguranire na mwana milioni 2 inu ndi ahurirwo muthimu ni mutumia mareka aranjira nie Evangelist ndina mugunda wa ika 60 guku ndirakuhoya tuhoe Ngai ugie na mine 60 acres America na ithuĩ twĩ gũkũ gĩcagi tũkĩhũrani na kamũgũnda ka ĩka 3 na mũtuĩrie andũ arĩa matũrĩte macirĩire mĩgũnda kana mathiaga na mbere not top up. God bless you, Evangelist Martin Ndungu. 0721 735 498 Mr. Samba. God bless you all. Thank you so much. Tunawapenda sana. Wakienda kwalia na Evangelist hiyo namba yake ya thimu. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui nirona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni drone ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti cicina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri dina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana